Ngũkũ ici rĩ, nĩ ndĩrona ciĩ mĩthemba ngũrani ngũrani. Eh, ngona njogoo ici rĩ, na iria nĩ iria nĩ njirũ. Ici nacio nĩ njerũ. Ta tũtarĩrie ngũrani ya ngũkũ ici na iria nĩkĩ na nĩkĩ mũcitigithũkanĩtie. Eh, ngũkũ ici twĩ nacio gũkũ rĩ nĩ the same age, twacirehire rita rĩmwe hĩndĩ ĩmwe, na rĩu rĩ tũcigĩte o ngũkũ nyũmba yacio kana tũkagayania ũguo tũgaciga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, customer angĩũka akwĩre nĩ arenda Rainbow Roaster kana Rhode Island kana akwĩre nĩ arenda Kuroiler kana nĩ arenda White Sussex, nĩ ũkũhota kuoya matumbĩ ma gũkũ ũkamaiga macini-inĩ na magĩtũrĩka ĩ magatũrĩka me ta ngũkũ icio. Koguo rĩ nĩ traceability mũno. Mĩera nĩ ũndũ ũmwe, jogoo nĩcio iheagwo tofauti. Hihi mũndũ no enderie X-layer rĩu ta ũrĩa ici ciarĩkia kũrekia, nake athiĩ endereithie gũkorwo akĩruta F1, itumba rĩrĩa rĩa F1, endereithie harĩa wagĩtigithĩrĩirie? Harĩa yarĩkĩria nĩ yarĩkia, na nĩkĩo ciendagio ciĩ ta cia nyama, ũkwenderia andũ magũthĩnja, tondũ ona wathiĩ kũmĩhe na kũu ndũngĩhota, tondũ already nĩ ĩrĩkĩtie kĩ production yayo, no ĩtirĩkagia na ihenya, ĩrĩkagia after kĩndũ mwaka na nuthu tũmĩaka ĩrĩ. Mũrĩre wa ngũkũ ici ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi ũkoragwo wĩ igũrũ, na hihi rĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhe irio rĩ, twagĩrĩirwo gũcihe irio na njĩra ĩrĩkũ? Itiriaga mũno, irĩaga o kawaida ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩa, tondũ ngũkũ ta ici rĩ, ndũngĩcihe irio excess, tondũ wacihe irio excess nĩ ci mĩera nĩ ĩnoraga mũno ĩkaga kũrekia, koguo ũgũcihe irio gĩthimi o ũrĩa ciagĩrĩire kũheo, tondũ hakoragwo na feeding program ũrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa, gũci feed kuma ge kanini yũke nĩ yakinya kũrekia na yaenderea kũrekia, hena mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo wa gũcihe irio. Koguo nĩ ũramenya kĩũmba gĩkĩ wagĩrĩirwo kũhe irio cigana atĩa, kĩũmba kĩu kĩngĩ kĩna ngũkũ cigana na wagĩrĩirwo kũhe irio cigana atĩa. Mũndũ wothe aragũra tũcui kuma gũkũ rĩ, ambe amenye tũcui twitũ tũkoragwo tũ vaccinate. Rĩu we ũgĩkua tũcui gũkũ ũthiĩ natuo rĩ, wagĩrĩirwo kũbuata mataro marĩa tũrakũhe ma biosecurity measures, na biosecurity nĩ kũ mean ũtheru ũrĩa wagĩrĩirwo gũciga ciĩ kũu, koguo ndũkũhota gũthiĩ gũkorana na kĩ challenges. No okorwo ndũrĩ brooder na ũgũre gacui ka mũthenya ũmwe rĩ, ũgũthiĩ gũkaiga kũ? No nginya karĩka atĩa? Karĩkua nĩ heho. Nĩ mũgĩaga na gĩthomo kĩrĩa reke tũke tũthome nĩgetha tũhote kũrera ngũkũ citũ? Tiga nĩ ũguo gũkoretwo na thĩna wa corona rĩ, nĩ tũ invite aga andũ ona ciana cia thukuru ũguo kana andũ ikundi cia atumia, ikundi cia andũ, atumia na athuri ũguo, magoka tũkamathomithia ũrĩa makũhota kũrera ngũkũ ici citũ nginya cianjie kũrekia. Na nĩ tũmathomithagia ũhoro wa vaccination, feeding, kwĩna andũ matakĩte, ũkũmathomithia kĩ? Construction, kwanjĩrĩria construction. Ngũkũ ici ciagĩrĩirwo kũheo maĩ na njĩra ĩrĩkũ? Maĩ gũkũ tũhũthagĩra automatic drinkers, that means nĩ kĩ? Nĩ maĩ me handũ mareyongerera, koguo gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo na thĩna wa kĩ? Wa maĩ kũu tondũ cianyua makeyongerera. Hihi nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩkoragwo ĩkĩgwatĩra ngũkũ na twagĩrĩirwo kũmĩgirĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga ngũkũ mũno rĩ, nĩ mĩrimũ ta kĩhuruto, mĩrimũ ĩngĩ ngũkũ cimbaga maitho gũkũ na kĩ, na icio cigwatagwo mũno nĩ andũ arĩa matara vaccinate tũcui twacio, tondũ tũcui tũtũ tũ vaccinate agwo kuma ge ka mũthenya ũmwe nginya gakinye 8 weeks, nĩ mĩeri ĩrĩ. Koguo okorwo nĩ ũhotete gũkorwo ũ vaccinate te ngũkũ ciaku rĩ, ndũgũcemania na thĩna wa mũrimũ ta ũcio. No okorwo ũragũrire maybe ona tũcui kũndũ ũtoĩ kana nĩ makũhereire ndawa rĩ, nĩ ũkũnyitwo nĩ thĩna ũcio wa kĩ? Wa mĩrimũ ta ĩyo. Kwĩna vaccines cikoragwo vaccines cia kũrigĩrĩria kĩhuruto na mostly ciĩkĩragwo maĩ-inĩ. Tũcui twĩ twa maybe wiki ĩmwe, wiki ithatũ ũguo, tondũ hakoragwo na dose one na dose two. Koguo rĩ, wahe ngũkũ ciaku vaccine ĩyo ya kũrigĩrĩria kĩhuruto itikũnyitwo. No waga kũhe no nginya irĩka outbreak yoka no nginya cirĩka atĩa? Ngũkũ icio ciĩ nyũmba ĩno ĩngĩ ya white Sussex rĩ, nĩ ngũkũ thaka mũno tondũ nĩ ya white, ĩna haha black feathers ngingo na thutha. Na nĩ ngũkũ njega mũno tondũ nĩ dual purpose onayo. Nĩ ĩkũneneha wega na nĩ ĩgũkũrekeria matumbĩ maku wega. But no wĩke atĩa? Ũmĩrere na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire, na okorwo nĩ irio ũgũre gwĩ kambuni-inĩ iria irathondeka irio ikinyanĩire, ciĩna all the nutrients hamwe. Koguo ona wamĩrera ũguo rĩ, maciaro mayo nĩ me sawa. Nĩ njiguaga kwĩ irio cia kienyeji, kwĩ irio cia improved kienyeji, kwĩ irio cia layers, Kwĩ irio cia tũcui, na ciothe niĩ twarora tuonaga cihana o mũtu. Ta tũtarĩrie ngũrani nĩkĩ? Tũcui tũtũ nini ta rĩu twa mũthenya ũmwe nginya 2 months tũheagwo chick mash, na kwĩna arĩmi mahũthagĩra starter mash. Icio nĩ irio specifically iheagwo tũcui tũu twĩ kĩrathi kĩu kĩa nginya 2 months. Aya ya mahe 2 months ĩthiĩte ũguo ĩkũrĩte, ĩheagwo growers mash, na yakinya kũrekia rĩ, okorwo ngũkũ ciaku ũrenda ciĩ cia kũrekia, ciheagwo kĩ layers mash. Koguo irio icio rĩ, ithondeketwo kũringana na stage ya ngũkũ ũrĩa ĩrĩ, na bado gũkorwo irio iko ithondeketwo na specific group ya ngũkũ. Ta rĩu kienyeji, kwĩna irio cia kienyeji, wathiĩ kwĩ ngũkũ cia broiler, kwĩna irio cia broiler, wathiĩ kwĩ ngũkũ cia layers, kwĩna irio cia layers. Koguo irio ikoragwo ithondeketwo na stage ya ngũkũ: chick mash, growers, ngũkũ nena nene ĩrakũra, arabu hena kĩ ĩrarekia matumbĩ. Nĩ ngũkũ cigana mũndũ agĩrĩirwo kũrora uge atĩrĩrĩ, ithuĩ twendagia ngũkũ kuma haha o nginyagia haha? Ũrĩa twĩkaga gũkũ gwitũ rĩ, tũtigiragĩrĩria nginya arĩmi anini, tondũ hena mũrĩmi angĩũka kwĩre arenda ngũkũ 100, na ũguo nĩguo mũhuko wake ũmũhotithĩtie hĩndĩ ĩyo. Kwĩna mũrĩmi angĩũka kwĩre ndĩrenda ngũkũ 1000, tũcui 1000 kana tũcui 2000. Koguo tũtihingĩrĩirie mũndũ o wothe. Nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩrehera ngũkũ gũkorwo kwĩ wĩigũ? Tondũ nĩ ũthiaga ciugũ ingĩ ũgakora nĩ kĩihũrĩte maĩ na ngũkũ ĩyo ĩraikara handũ hena maĩ. Okay, ũrĩa wa mbere ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kwagĩa dampness kana kwagĩa na ũhehu ũcio rĩ, ĩrutaga kĩndũ gĩtagwo ammonia. Ona no ũingĩre kĩaga kĩa ngũkũ igue nĩ kĩanunga mũno biũ. Ammonia ĩyo ti njega na ngũkũ. Na nĩkĩo ũkwenda gũgĩikara ta rĩu no gũitĩke maĩ ũtekwenda kana ũkore nĩ gũitĩkire maĩ tu. Wagĩrĩirwo kũruta thumu ũcio mũhehu. No rĩu ĩ, gũkũ thĩ rĩ, farmers aingĩ nĩ mahũthagĩra wood shavings kana rice husks. Tondũ wahũthĩra maranda macio rĩ, gũtingĩkorwo na ũhehu ũcio mũingĩ mũno. Tiga no gũitĩkire maĩ. Nyitĩrĩra hau, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.